Ona gũtuĩka ũrĩmi wa thamaki ti mũgeni kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, ti andũ aingĩ makoretwo maũiyũkĩtie. No itũũra-inĩ rĩa Gatitũ andũ nĩ manjĩtie gwĩkĩrĩra ũrĩmi ũyũ, makiuga nĩ mũhũthũ gũkĩra ũrĩmi wa mahiũ. Tondũ in the first place thamaki itirĩaga mũno na at the same time itingĩkuoha mũno atĩ ti ta ũrĩa andũ matuagĩra ng'ombe atĩ ũrĩ o hau ũguo nĩ ũrathiĩ ũguo ũguo maũndũ itirĩ wĩra mũingĩ ũcio tondũ iheagwo irio kĩroko na itiheagwo irio nyingĩ ta ũrĩa ngũkũ irĩaga. Ũgacoka ũgacihe nyingĩ thaa ikũmi ũguo ũgatigana nacio ũgathiĩ mawĩra marĩa mangĩ. Thamaki citirĩ wĩra mũingĩ ta ũrĩa ũngĩringithania na ng'ombe na ndĩrĩ labour nene yani. No thengia wa gũkorwo ĩrĩ raithi kũrĩithia, nĩ kũrĩ arĩa mararĩma nĩ ũndũ wa gũcenjia mĩrĩre, handũ ha kũgũra thamaki makona kaba gũcirera. Harĩ mũthuri wĩna thĩna wa kidney ailment na for a long time tũkoretwo tũgĩ source for thamaki. So when the county government came up with this program ngĩona ngĩona nĩ wega kuoya nĩgetha tũkoragwo na alternative feeding for him. Na kuona andũ aingĩ nĩ maraingĩrĩra ũrĩmi ũyũ, anake makauga nĩ marona mĩeke ya mawĩra ĩkĩongerereka ta aya tũkorete makĩenjera mũrĩmi podi ya thamaki. Ithuĩ ona nĩ tũraruta mawĩra maya kaingĩ na wĩna na mena mbeca ona gũkĩra ũrĩa ũngĩthiĩ wĩra kĩrĩa wa mĩako. Arĩmi aya maugĩte ũrĩmi wa thamaki no ũteithagia kũgacĩrithia ũrĩmi wa irio ingĩ mĩgũnda-inĩ yao ta mũgũnda-inĩ ũyũ wa matunda na nyanya kũrĩa mũrĩmi ũyũ ahũthĩraga maĩ marĩa arathaithĩria thamaki gũitĩrĩria mĩmera yake. Handĩte matunda so initially the main purpose ya maĩ maya marĩ ma kũrĩma matunda handĩte gũkũ ma avocados na rĩrĩa Nyeri county government yokire na this program ngĩona nĩ ngũteithĩka nĩ ũndũ wa kũ irrigate this small farm of mine. Reke njuge ũhoro wa gũkũ Nyĩrĩ, mĩgũnda ĩthiĩte ĩnyihĩte no ona gĩkorwo na quarter acre kana ũrĩ na ĩka ĩmwe still no ũtuĩke farmer wa thamaki mũnene mũno tondũ thamaki ndĩkwenda space nene. Ta rĩu pond ĩno yakwa nĩ ya 15 by 15 meters na no ĩigwo thamaki makĩria ona ta ngũgĩ 10,000. So na outcome ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ hau nĩ nene mũno ona onakorwo mũgũnda nĩ mũnini. Arĩmi aya makauga ona gũtuĩka nĩ hĩndĩ maraingĩrĩire ũrĩmi ũyũ, nĩ maratanya nĩ mekuona umithio na kũria arĩmi angĩ a Nyĩrĩ magerie kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũngĩ thengia wa ũrĩmi ũrĩa wa kĩmerera. Handũ ha tũngĩhota kũrĩithia thamaki gũkũ Nyĩrĩ wega na tũciende na tũtue nĩ wĩra, ona thamaki iria ciumaga China nĩ gũtuĩka kuma China ciumaga Nyĩrĩ. Kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ kũrĩ kĩganda gĩa thamaki no gĩtihotete gũkorwo na thamaki cia kũigana. Thirikari ya kauntĩ ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩria ũrĩmi ũyũ kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. O ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie gũkũ bũrũri-inĩ ona arĩmi nĩ marorio macenjie mĩrĩmĩre yao matikarĩmage o kĩrĩa matũire marĩmaga kuma tene. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.